Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirio mũthĩ ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 3,000 kĩrĩma-inĩ gĩa Tumutumu kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩguo gũcokereria riri wa kĩrĩma kĩu, ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kaunti-inĩ ĩno hamwe na ũnyitanĩri na maabitha rũhonge rwa kũramata mĩtitũ nĩmonanĩtie kũnyita itemi rĩa ũhandi wa mĩtĩ, makĩongerera kuga kĩrĩma kĩu gĩgũkorwo kĩmwe gĩa kũrĩa andũ marĩtabanagĩria mahoya mao. Na mũndũ angĩtuĩka atĩ wĩra wake nĩ wa gũtemaga mĩtĩ na ndakahanda ona ũmwe, na nĩ arenda guota mwaki, nĩ arenda guota ngũ, na heho nĩ kũgĩa, nĩ ahande mĩtĩ 3-5. Arĩa mĩtĩ aratema ti wahandĩte, yahandwo nĩ mũndũ ũngĩ, nake nĩ ahande 5-10, rũciũ nake agĩkua kana akehera thiĩ thabarĩ ĩngĩ, ũrĩa ũgũtigwo kuo nĩ agagĩũka guota mĩtĩ ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩyo David Muthoga nĩorĩtie aikari a Nyeri kuoya mweke ũyũ hĩndĩ ĩno kwĩna kĩmera kĩa mbura harĩ kũhanda mĩtĩ nĩguo gũcokereria riri wa mĩtitũ kaunti-inĩ ĩno. Nĩgetha tũteithĩrie thirikari ya Mũgathe Kenyatta maũndũ marĩa arabangire mothe tũthiĩ na mbere namo ma conserve energy, ma conserve environment, nĩgetha njũĩ ithiĩ na mbere gũcoka na mĩtĩ cokererie, na nĩgetha ithuĩ tũkorwo na coverage ĩrĩa twagĩrĩirwo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kũramata mĩtitũ mwena ũcio David Mathenji nĩaugĩte nĩmekũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti ĩyo nĩguo kũgitĩra kĩrĩma kĩu na gũgĩtua kĩrorerwa kũrĩ agendi. Nyeri onako ĩrĩ na 38% ya tree cover. Ithuĩ tũraigua that is not enough. Tũrenda kũmĩongerera kũringana na plans ĩrĩa ĩrĩho, tũrenda kũmĩongerera yũke 40%, na kũmĩongerera nĩgetha yũke 40% by the next 5 years, which is 2022. No nginya tũhande mĩtĩ mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.